Murega inyuothe tugeithanie guo rĩera-inĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria tondũ ndeto cia kĩoi cianario ikwario na nĩikario na ona mũngĩaga kũnjĩtĩkia na maũndũ maingĩ he kaũndũ kamwe ingĩmwĩra ga kĩoi na arĩa me hakuhĩ nake nĩ mamũĩ ngoro ya kĩoi nĩ ngoro theru mũno na kĩoi nĩ mũndũ ũrĩa ndicabĩte maũndũ marĩa mothe mega ndamenyire kĩoi mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na nĩndirikanaga he hĩndĩ ndaikaraga gwa kĩoi nyũmba ĩkangia na ngĩgana rũgano rwakwa rwa kũina nĩ njugaga nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire na gũbundithia ngita ũguo no njage ũmĩrĩru mũno wa kũrũgama handũ haha no kĩoi witũ Ngai Deje mudogo Tokyo na Samido marana board very strong yes na maerutite ngita hamwe na magathomithania maundu maingi so rekei twetikire uguo Ngaroia Sir James rekei tumucokia haria gitini no horo cio korwo ri mwega yes atũgithia na mbere ekogi ka DJ onayo geithanie haya twarikia thank you twena Evans de Medio kogi mainaga na magua Evans de Medio mainaga na magua na gĩtĩo kĩnene mũno ũke tu ũgeithanie nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na ihenya tondũ mũtungatĩri aranjĩra akwete ndagĩka 35 twĩna mathaa merĩ na nuthu haya agĩũkaga oka njoe haha umenye ũrĩa gũtũbanga yes na ti othe mekũina no othe moke haha yes kuma hau tũmenya tũgwĩka aini othe ũkae aini othe aini na ihenya haya ijui kogi twithiaga nĩ kuma na ihoya Sami no kũrĩkia tondũ nĩ gũkwĩrĩtwo nĩ ũkwaria kiugo kĩmwe kia on behalf ya aini othe na on behalf ya mũrata wa kĩoi waku so Sami ndo naoka haha ũmenye nĩ gũkũria wĩna mũndũ ũgwĩtwo Mike Roa ũrĩa igũtungatĩri Mike Roa rwega tũgire nĩ ũndũ tũhunjagĩria ũkai haha aini othe Abisha Salis tũkũmwĩta na marĩtwa rĩu Eva Maina Kiabati Sam James Supu ũkai haha inyuothe wachimua twatangĩkorwo twanjirie nĩgetha andũ aya mokĩre nĩgetha mwachimua nĩgetha twanjirie andũ aya mokĩre
Leo tungia. Nditagorwa kana bishop. Aya rudi enda kwa haya. Leo nagetero giki. Yes. Mututekerie. Aini atungitwa kureka mundu ahuperio. Yes. Twakurikia tha igiri kana tigio. Leo ni ndenda mic. Tiago no kuigua ria nguga. Na tano twakwenda matie labira bisha kuri kioi. Tungireka mahutirio na icio ni nyingi. Riu ngwetekeria mundu agoka haha. Akagutagwa uthiete Na kurinite. Reke twambie na Agogoyo andu othe Regent Gogoyo citu aini othe a mbere ukai nigetha turigie na thuna tondu turathika thuna. Aya Legends othe Kurega inyuothe na mutekere ndu akohe atungatiri gitio ndu wa taiva inia ni magana meri muire tu ne miogo cinora na uwe wega ndeindo ciakwa nie no kure tumiana kaire tu na we gotue ngombo gitagwo Musai Mwanje makofi wega Ugu ihenya Gitagwo Mburwa Wanja wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndarĩ kinya gĩita. Thank you very much wega. Thank you Timona. Yes, karibu sana. Geithĩka inyuothe ũguo gitagwo Timona nie ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama wanga mũrĩte mũcere nĩmũkũrĩa. Thank you very much Timona wega. Kirebe ikikĩwenda wakatena nĩguo wakĩrĩirie. Esamaina. Thank you very much wega. ihenya. Mũrĩga inyuothe niĩ nyinaga Lingala, Kikuyu, Mogiri zote. Naona heri nirudi nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie. Jitagwo Jomo Piru. Thank you very much wega. Osho. Nekoroga. Thank you. Next. Ukatia korona hau ukaukite ukana karusi. Murega ndo akabiti. Gitagwo Jane Supu wapi duru. Tetaigire ni dikemena todo daire de single mother. Wapi duru single mother. Sonde yenye. Oyo mutorere durenda mapurasa. Oyo mutorere durenda mapurasa. Urenda kubango na kuthwo. Wayuria wawiga free take atia. Wayuria tumarinda. Kitagwo thuitakana karusi. Thank you very much. Wega. Ndĩreciria niĩ hikiaga cũcũ Komanda Kimaia. Thank you. Thank you very much wega. Bad manners. Waikia soso. Urega. Kitagwo Mike Mfalme ina mwili. Thank you wega. Fisi. Mũrĩega mwathagĩra ũgoco igĩtagwo Mandwage na nĩniguinĩire tahũra mbica mũthenya wa mathiko maku magoka marĩ rĩu na ngari ci mĩrongo macati mamũraki mandĩkĩtwo RIP mũhiki wakuonaga mũno no tarĩ ũrandĩkwo maiga kuma mũthĩ igĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga. Thank you. Thank you very much wega. Ndona wenda ndege nikaba tukihara njitagwo Wahome. Thank you very much wega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Kaĩ waingĩririe ndũrage ngũcuku hoyaga nguonde rĩngĩ rĩmwe amwe mkeithio Ngai amũrathime. Asante. Ni mamuhiki muthaka hana badine mawagataka. Wagatash. Sana kazi. Tiga kumuitha mure muciendari ciro winama nayo mafia ni uguka kana kudidia itenji yage motikai jetagwo Shiro Mbugus. Wega ihenya tuthie mukahura ruhi. Mũrĩega andũ a Kabici. Yes. Gĩgĩtũkia Batisamu kĩo-inĩ watumĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno na njinaga Dandi wa Selina ndikwenda gwakwa nĩ Selina wanyonirie kawama no gwetagwo. Thank you. Wega batiro wega. Ucio no kawama. Mũrĩega rĩngĩ Nijitagwo Alex Kiza na nĩthakĩire gacĩni ka mũgithingita na bado nĩnjĩkĩte remix ya rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ kanyina kanini kairĩtu
tiga kuhenia nie bimugi rĩrĩa wanyendaga nĩndoĩ Reki. Tũke tafadhali nĩgũkuhĩrĩria haha tũkuhĩrĩria haha ini. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Jane Melba, nyinĩte mwarimũ nyambe thome. Nyambe thome, nyambe thome. Thank you very much. Atũgwo thome. Hena Kiambu Mbaro. Mũrĩega. Njĩtagwo Wahome wa Gataka. Wĩinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Advantage. Na maya wendo. Kĩwendo kĩo kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga. Thank you Rwega Advantage ya wendo. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Steve Somba kutoka Machakos County. Wana wina vina manda mbesa egana na to manda mbesa na viti Arume tũrĩ arume no ningĩ niĩ nĩ ndarega andũ aitũ kũrũmwo rĩngĩ njĩtagwo Thambĩri na gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you very much Thambĩri Rwega. Tũgeie jana ũngĩ omba tata tũgeie. Njĩtagwo Black Beauty nyinĩte ngũgĩ witũ mũrũ wa irimũ mũrũ wa nyina na Sami Kĩnuthia. Thank you. Black Beauty. Thank you very much. Next ihenya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lucy Mũriũki mũini ũĩkaine inyuĩ nĩ inyuĩ mũtanjũĩ na Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩ mũmenya rĩu. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Mary Kanini Kega na ndĩ mũini. Thank you very much Rwega. No Jesse ndĩrĩ mũcene njĩtagwo Simon HPA. Makofi. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Njĩtagwo Karobi nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwena John. Tũgoka kwĩ John twaranĩrie ngwĩre kĩrĩa gĩkenagia ngoro ĩno yakwa. Thank you very much Mwendwa John. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Nimonish na ndĩ mũini. Mũtugĩre wakwa ũtũmaga mũthuri wakwa kĩnderie. Thank you very much. Mũyũragĩria ona ngiuma aratindage mũkenu. Ona mũthĩ mũtuge. Thank you very much. Mũyũragĩria nĩ mũtoirio pega nĩ mũkarangĩre. Nyoka mũtuge. Thank you very much. Kwenda mwine na roa. Mũrĩega. Yes. Mimi naitwa Charlo, nimetoka Machakos County. Nafanya kazi na Magwa Kioi. Thank you very much. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Shiko Baby. Tũinĩte mũno na Kioi twandĩkĩtwo Blue Spring na Kioi na Kiambati ni Mr. Huja. Tumekaa naye sana. Inĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2. Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much Rwega. Aya ikia kambiti kwenyaga Mwese na mimi naitwa Sami Kasemu kuni wa bass. Mimi nachapiaga nyimbo za Kikuyu bass. Thank you very much. Nigana Magua. Anduri ni andũ a bata ona gũkĩra thahabu na tondũ ndirĩndĩragĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa ngamũmenyerera ta iria rĩrĩ riko no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu Siko Chapchumba. Rwega. Sidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩ waira njĩtagwo Engineer Sam Kanyambura. Wendo Ibango. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Anita Angel na Kĩoi-inĩ wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2. Gũtirĩ hĩndĩ gũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩrimũ tawe. Thank you very much Rwega. Nĩ mamwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩwe Beti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Thank you. Wariganĩirwo nĩ mataro macũcũ arũme matiendaga kuonio ciero. Very good. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Sami ndũire nake ahakia wendo wa gwĩterera. Very good. Thank you very much. Kĩhagĩthire. Aya praise God andũ aya Ina. Kabiti. Njĩtagwo Msomaish mũini wa nyĩmbo cia mũgithi. Ya Kĩoi arĩ mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Very good. Thank you very much Rwega. Mũrĩega. Njĩtagwo Ngina wa Kenyatta wĩndĩ mũinire password ya ngoro yakwa. Wendo nĩ ngoro wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Thank you. Nĩ ũrigire taga menya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikoka people. Thank you very much. Kapo gotare wito ama mogere wito bingi kuikia switi mwathani rogoso kwaga gutuka wito gwatu madukera. Iyo Juki. Jago Professor Karash.
munyaka waku ti wa mundu ciongi tiga mathara macio mamateni gotanginyiha ta muru wa mundu aurirwo na kiambo muti-ini na baba wao niwe mwene riera na baba wao niwe mwene riera atagwo George Boro. Thank you very much. Niwe murathi ni utore gatugo ng'ombe kinene kinoru kogurukaga musene muingi mundurume korihika wanga muthenya hinya tukuracirie na niguo tugukuranage hari arume gitagwo Nyaga Kabadi na so ya mwisho ni Ibasa Tori na Kioi. Thank you very much. Rutiro ibo na irumi. Hale ikagio switi tio mwendo egoaga etare motingo no gayuragangi ugothoma cia thutha ire na wera waku berigie mwendo wako roro ni rwanyarere na kamashini karungo part 2. Very ambitious na kugorokia family. Haya matinaga gutia kabit kanini meke mekaga ihenya na mutikae Okaria keho. ihenya Okaria keho. ore ihenya Dancers. Naitakia ikamsa kiamena madiki yetu hapo. Very good. Nitakuwa idogo toothpick kijana Joroko na mimi tasaka tutura ako area ama idogo toothpick kijana Joroko Kyo. Wewe tu wagira malefe. Very good. Mutumie mwari kwa tuhakaria yeshuke. Mutheni agocio njitagwo Wangari wa Njeri na ndi muhonoku ndi mukonye gucagoca mwathani. Asante sana. Iria turi nawe tiguaga wega nikiwendo kiingi iria turi nawe tiguaga wega nikiwendo kiingi Zote kaba wikenera Asante sana. ikaba wikenera Nitagoceka junior wake na niende wa gatondo Wega twathithiite. Wendo kianjire gutire moe na mutigane murekania ta mahindi ti undu njitagwo kanise kare makuma karati. Thank you very much. Wega. Tukwenda bangite ubaraini Mugani njitagwo Siskare mikuma Meru no nyirite na Kiemeru rege tukueje mane yake tharimo tukueje neyondonere mwendo wakwa onikare minkigia na robaru rwakwa. Thank you. Very good. Hey. Wanna pum pum, wanna pum pum, wanna pum pum. Piki bonki, paka melodies come to the wa bonki wale wa benyozi. Wali safi Ageria kiki kega getungu. Kinanda vega tabatia sia kayore kitagocirika junior. Wega. Mwana ke burata. Tagwo Madam Sudirare tondo wa bote. Aya muriega Jitagwo George Michael Kaburi wa Njoroge ni mugeni industry-ini ino inite rwimbo rwitagwo Ndumiriri ya Rusi. Very good. Ndumiriri ino ni ya kurusi uria kuri ori rero kana ikenero tondu vandu wanyu mathunguthitie ota mubira kana. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. This is serious. Na hiyo ni ara hiyo. Gutire ithia rikirite ria giku tondu no kiowojera muthenya umwe no ume no erekia okuo kamenya we ni wora na worwo ni maundu maria mari guku. Thank you. Waroko kang'ethe Jabezu. Jabezu. Waroko. Mwega nyina nige Thompson Steve kiri turatorete nake ndaci yakwa nake ya mushari mweri 13 kuria twatwaritwo ni gitaro wa Rongai na niĩ ngamũinĩra ngeretie mwetha kĩrĩa niĩ onjũragĩra ngere na thirĩ waku ingĩkũrĩra tondũ njara na ũndũ thirĩ wakwa. Thank you very much. Togi mathire. Muriega. Gatoki Musafi Kinyumba TV. Very good. Na nĩ ahonokire. Yes, ndamugeithia njitagwo Timo Esther ngũhũragĩra ngita harĩa Inoro TV na UJ
nä tå rä kå rä tagwo niä ndimå ona ndirä ndamwona rä ngä sati Aya, oka. Muriega nini mwinire rwimbo ta muraro thina mwingi nienda iraro mande witithitio ni murata muraro kai kwaga gwatuikire kwagana na nie njui kwaga ti kwagana hamari twagetwo Masha Arab Surai. Thank you very much. Okay, henya posta yake nyumba ya made ya ihura amare zo zitagwo Mwasikarasinga rwimbo tumuinire na kirungi tuinaga nĩ mamũtiga ũndũire wake ĩyo nĩ ngombo nginya hakiri ningĩ cigo gĩthua ndongoria rekei Junior nĩũreyonera Thank you muthuri. Murega Turiega tago BM wa Njau muinie rwimbo rwĩtagwo ciugo cia ngoro nĩkĩo ndamuhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjiagĩrĩre makĩria. Rwimbo rũu nĩ hit, wĩkĩrĩre kĩo. Thank you very much. Murega Turiega njĩtagwo Gigi Junior nĩ nĩngũinĩire kanamba karĩa cirũ we mahete gakũhũrĩra cirũ ndũigana kuoya ona message akoirene makotonaga no he mwĩhoko cirũ nĩ harĩ akoire wanjigũra na wanjirũ ndaiwa toka maua waigu na kwinira kaire tuka wajeri na baliele kwendete onokorwo wĩ mũru kaire tu nĩ kwendete. Thank you Dek yakapendo pale maondo nama na yondo jasikoki male kuna magoka yote mani pia ni ahiti. Thank you very much. ndungata na rona nĩwahurũkĩrĩirie mũthuri nĩwahurũkĩrĩirie mũthuri ũkĩndunya ihĩka nĩwagũkama ng'ombe yakwa ndamenya ndatuĩrĩire na thĩ Oria Isa James. Thank you very much. Iwa itoike yoka ya kwe kina mate yoka ya ni gaturikie. nĩtũkwa nikia na ndĩ wanwani OJ. Thank you very much. Aya toike. Wethayo. Okay. He kaũndũ ndĩrenda kuga ndagĩka ĩmwe tu. Okay. Yes. Njĩtagwo Ng'ang'a Thena. Nĩndona mũthuri ũgwĩtwo Gĩtawe Kĩcosta. Kairĩtu gakora iguanĩke ta karuce kũrĩa twamenyanĩire nako kanitha-inĩ. Yes. Kũina ndaina gakĩhora gakena ndai kamĩra kũruta ũira mĩrĩ ũkega. Thank you very much. Ukatubigite. Njĩra tu nĩũgũka ndarĩ na ndũkahenie tũraranie hamwe ũnjugĩre kwaheri na ũnjiarĩre kana na Ngai atũteithie gokege kahĩ ndakona ngahorera ayo mĩrĩ teacher. Thank you very much. Na ndũkũrĩa bami. Hello. Wamarĩtwa njĩtagwo Bishop kuma Kĩrĩnyaga na ndĩmoinĩire rwĩmbo ta rũrũ. Bishop wa wanja ngarone na ruo rũingĩ Gerera wendo warĩ wa meri atieno. Thank you Bishop. Tumumoyo mwana nĩ mũnjaruo. Thank you. Aya. Njĩtagwo Gĩtaũkio ii na gũkũ ndĩ mũciĩ ona kĩu gĩtie kũhurũka njĩtaga nko na nyitaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wacokerio yoyo tũirioyaga ruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Thank you. Asante. Aya. Tanzira unyandairake sitiwanie tanzira unyandairake tukimenyerere njĩtagwo Anita Puto na rwĩmbo rũu rwakwa part 2 inetwo nĩkĩo Junior ũhurũkĩte haha Ngai aromũkomia kwegakura. Thank you very much. Aya maya nĩ DJ. Okay ma DJ. Okay haha inyuĩ mũtutukanagia mũgatukanĩria nginya. Mũrĩega. Njĩtagwo DJ Karoya Junior. Njĩtagwo DJ Badge. Kaina kana mathi kaingĩ. Na tũcemanagia mũtambo-inĩ wa Gũkena FM. Thank you mũno. Thank you very much. Nĩ wega DJ Badge. One DJ. Mũrĩega. Mixaga nyama. Njĩtagwo Uncle Weche na mixagĩra kũrĩa Homeland TV. No mixaga kĩ mĩtura.
Muriega. Turiega. Jitagwo Mwangi kana DJ Mwas. Mimi ndio official DJ wa OJ. Na muthi hwaini turathio OJ. Ni official DJ. OJ Hi. Very good. Yes, thank you. Ndio ndio ngetha ngirikia ndimurehere mwanake urogomagira jeshi. Twende kazi. Okay.